Taoni-inĩ ya Chuka, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, nĩ kuo arigitani na atungati a arwaru kuma kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa maheirwo mawĩra rungu rwa mũbango wa UHC magomanĩte na kũrũrũngana magĩkinyĩra kĩhoto kĩgiĩ mawĩra mao marĩa mandĩkirwo mwaka wa 2020 hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19. Hawa wahudumu wa afya waliweza kuachiliwa na kandarasi ya miaka 3 ule wakati. Kukiwa na mwafikiano ya kwamba wataweza kupatiwa kandarasi ya kudumu baada ya miaka 3. Lakini wakati ilifika miaka 3, kumekuwa na futa ni kufute baina ya serikali na sisi vyama vya wahudumu wa afya. Last year parliament ilitenga bilioni 4.6 na ikapitishwa kwa budget na Ruto akasaini ya kwamba hiyo budget imepita. Tunashangaa ni makateos gani wako huko Afya House ambao wamechukua pesa yetu ya 4.6 billion ambayo ilikuwa to absorb from January. Marauga kuma kandarathi ciao ciathira makoretwo makigucania na thirikari no ni makinyite handu ha kuga ciigana ni ciigana na marenda nginyagia marihwo mbeca ciao cia kurikia kandarathi. Waweze kulipa gratuity ya miaka ya kwanza 3 ambayo tulifanya hawa wahudumu walifanya kazi. Jambo la 3. Wakati tulifaa kupewa kandarasi ya kudumu ni mwisho wa mwaka wa 2023. Watupatie kandarasi ya kudumu ambayo inarudisha nyuma job group yetu ule wakati. No marateta nĩ gũkorwo mbeca iria makoretwo makĩrengwo mĩcara-inĩ yao cia maũndũ ta ritaya itikinyaga kũrĩa ciagĩrĩire. We are being subjected to deductory of NSSF which is not reflecting, so we also want that to be rectified. Marauga makoretwo magĩikara mĩtũrĩre ya kũnyamarĩka makĩgeria kũrũmbũiya mabataro mao na mafamĩlĩ ciao na marenda thirikari ĩtĩe kĩranĩro kĩayo gĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.